Nĩguo maũndũ matinda mĩthigiti-inĩ na iharo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, etĩkia ndini ya Gĩithĩramu magĩtabania mahoya ma kũnina ihinda rĩao rĩa wĩnyerekia arĩ thikũ 30 kuma mweri mũtheru wa Ramadhan wambĩrĩria. Kaunti-inĩ ya Mombatha, makiri ma etĩkia makĩiyũra kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ronald Ngala makĩaraha kwoherwo kwa mehia mao. Ndũmĩrĩri nene ya ũmũthĩ arĩ gũtherema kwa wendo. I would like to encourage all Muslims in Nairobi, in Kenya and around the world to please let us be united. Let us try to follow the rulings that are passed down to us, the directives that are passed down to us by the leadership in place of the Muslim Ummah. Tukue pamoja, tuombe nchi yetu kwa salama, mambo ingine mbaya tuache, tuendelee vile Mwenyezi Mungu amemaliza tufanye ibada. Kĩharo-inĩ kĩa Siriali gũkũ Nairobi, mahoya ma ũmũthĩ magĩkinywo nĩ namba nini ya etĩkia ndini ĩno kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mũthenya wa ira, kũrĩa Aithiramu a gũkũ Nairobi marehingũrire kũrũmĩrĩra kwanĩrwo gũthira kwa ihinda rĩa wĩnyerekia nĩ Chief Kadhi wa Mecca. Walokula Idi jana ni wenzetu, walokula Idi leo, sote ni kitu kimoja, na nasisitiza tena, hatuwezi kukubali kuteteshwa. Ile dhambi ya kuteta ni kubwa zaidi kuliko lile jambo ambalo kwamba tunaliteta. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria atongoria kuma gĩcũa-inĩ na arĩa aingĩ ao nĩ etĩkia ndini ĩno kũria thirikari gũthugunda kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria harĩ kũgathĩka mĩthenya ya gũkũngũĩra thigũkũ cia ndini ĩno nĩguo kweheria thoni iria ikoretwo ho miaka 2 mĩhĩtũku. Hatuwezi kuendelea kila siku lawama la kwanza la pili linamwendea Chief Kadhi kwa sababu ya masala ya mwezi. And we need that to be the one that will be giving guidance to the authorities ambazo zitaweza kutoa holiday ni lini. Na ndani yake hilo jopo liwe wote, mashekhe wote, wapande hii na wapande hii. Kwamba waite wale, wajua kuna ile naysayers always, wale ambao wako pande ile. Let's involve them. Say, okay, you are concerned of how we do it, come and join us. Let's do it together. Rather than sitting on the outside, alafu likishasema uanze kupinga. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i no rĩo gwĩkinyĩtie mahoya-inĩ maya mwena wa Mombatha nĩeranĩire kunanĩra njũng'wa na Kadhi mũnene bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra gĩconoko na njatũkano thĩinĩ wa ndini ĩno gĩtinaumĩra mwaka wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Tutashauriana sisi wote na Chief Kadhi na kuhakikishia, tutashauriana kabisa kuhakikisha kwamba yale mabadiliko ambayo tumeagizwa tufanye na Mheshimiwa Rais kuhusu hizi siku za Kiislamu zote tunazingatia matakwa ya wenzetu wa Kenya ambao ni Waislamu. Thutha wa mahoya maya, etĩkia ndini ĩno nĩ manyitanĩire na nyũmba ciao arĩa matehotete ũndũ ũmwe na arata ao gũkũngũĩra Eidul Fitri magĩtanya thirikari nĩ aigua ihoya rĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.